الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tugagũcokeria Ngai ngatho na kũmwendera irathimo na thayũ mũtũmwo wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩ thĩ ng'ima nĩ ihũrĩte na ũhoro wa maheni, na ũngĩrora kũndũ na kũndũ ona andũ mena guoya mũingĩ mũno, andũ magĩtigĩra andũ arĩa angĩ, tondũ wathiĩ akorwo nĩ kũgũra mũgũnda nĩ ũretigĩra ndũkae kũhenio, wathiĩ matuka-inĩ nĩ ũretigĩra ndũkae kũhenio, wathiĩ ona ũkĩenda waki ũgĩakĩrwo nyũmba nĩ ũretigĩra kũhenio nĩ nyũmba cigana ciramomoka na maũndũ maingĩ ta macio. Na nĩkĩo twĩrĩtwo thĩinĩ wa Ũithĩramu he kĩndũ twĩrĩtwo as-sidq, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aretwo rajulun siddiqun alladhi yasduqu qawlahu bil amal, noguo nĩguo twagĩrĩirwo ithuĩ nĩ gwĩtwo. As-sidq, ũma, na ũma nĩ ũrĩa ũrũmagĩrĩra ciĩko, tondũ mũndũ ona agĩkũhenia wonaga nama mũndũ ũcio nĩ aria ma, no ũgĩcoka gũka kũmenya kumbe nĩ mũndũ wa kũhenania. Na nĩkĩo tũkarora Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, hĩndĩ ĩrĩa etirwo as-Siddiq, na nĩwe wa mbere gũkorwo thĩinĩ wa Khulafa ur-Rashidin, na Khulafa ur-Rashidin nĩ atongoria arĩa mokire thutha wa mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na agĩtwo Siddiq. Rĩu nĩ ũrakora thĩinĩ wa Ithĩramu, Ũithĩramu nĩguo wĩraga andũ marie ma, no ũgakora thĩinĩ wa Ũithĩramu nĩ kũrĩ andũ marahenia arĩa angĩ. Qala Allahu ta'ala, nake Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Qur'an: ya ayyuhalladhina amanu, inyuĩ arĩa mwĩtĩkĩtie. To kuga atĩ we wĩ Mũithĩramu no mũhaka ũmenye atĩ gwĩtĩkia, hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia, Ngai nĩ akoragwo ena bata mũno nawe, na nĩkĩo arakwĩra ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wĩtigĩre Ngai, na gwĩtigĩra Ngai nĩ kuga atĩ we nĩ ũretigĩra maũndũ marĩa Ngai agirĩtie, ũgetigĩra ciĩko ciothe iria Ngai akũgirĩtie wĩke, ũgakorwo we wĩna wĩtĩkio wa kuga atĩ maũndũ maya Ngai nĩ agirĩtie na maya nĩmo njagĩrĩirwo nĩ kwĩhanĩrĩria namo, na maũndũ marĩa akwamũrĩte wĩke ũgeka atĩa? Ũgarũgama na maũndũ ta macio kũmeka. Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ, wakunu ma'as sadiqin, tũkorwo twĩ hamwe na andũ arĩa maragia ma. Andũ arĩa maragia ma, we Mũithĩramu ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ a maheni, arĩa mahenanagia. Na tarĩu nĩ tũrona nginya Aithĩramu atĩ we nĩ ũkũnengerwo kĩndũ ũkinyĩrie Mũithĩramu ũrĩa ũngĩ ũkarega gũkinyia, kana ũgakora andũ waliyadhu billahi min dhalik,
ugakora andu maroya ritwa ria muthigiti makauga maraka muthigiti, no magakorwo na njira ingi matiraka muthigiti kuringana na uria mathitwo make. Ugakora mundu ringi ni aria nuthu ya mbeca icio, kana ringi ugakora ringi mundu arauga ena ciana cia ndigwa, no agakorwo ciana icio cia ndigwa kiria kiarutwo gitirakinyĩra ciana icio cia ndigwa, magakorwo ni tari biacara marahũra na gwitongia. Andu acio nitwagĩrĩirwo nĩ twĩyahanĩrĩrie nao, tondu Ngai augĩte wakunu maa sadikin, mukorwo mwĩ hamwe na andu aria ki maragia ma. Wakala taala, na Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ, wasadikina wasadikat, andu aria makoragwo maria ma, makiaria ma, makirũmĩrĩra ma, arume na atumia. Na Ngai agatwĩra falau sadaqullaha lakana khairan lahum, na korwo no makorwo makirũmĩrĩra ũma uria Ngai augĩte, no hakorwo khairan lahum, yani ni wega gũkũrĩo. Maũndũ marĩa mega na maũndũ marĩa makoragwo me mbere ya mũndũ magĩrĩru nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ maya. عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الصدق يهدي إلى البر. تقرأ أبي مسعود رضي الله عنه ويا مكريوكم مكومتم محمد صلى الله عليه وسلم كوغا أن الصدق يهدي إلى البر ما nĩtongoragia mũndũ kũrĩ maũndũ marĩa mega. Na ũngĩrora maũndũ mega maumanaga na ma, andũ magagwĩtĩkia, andũ magagwĩtĩkĩria indo ciao, andũ magagwĩtĩkĩria maũndũ mao nĩ ũndũ wa we kũrũmĩrĩra ma na kũnyitana na ma. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na kĩrĩkĩrĩro kĩa ma-rĩ igagũtongoria nginya kũrĩa ikenero. Wa inna ar-rajula la yahdi hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, mũndũ ndagatiga kwaria ma na kũrũmĩrĩra ma na maũndũ ma tiga nĩ akandĩkwo mbere ya Ngai akĩandĩkwo siddiqan, nĩ mwaria ma na mũndũ ũyũ nĩ wa ma. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, no tumenye atĩ maheni matwaraga mũndũ kũrĩ al-fujur. Al-fujur nĩ maũndũ mothe moru. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na maũndũ marĩa mothe moru nimo magatongoria andũ gũthiĩ kwa mwaki-inĩ wa jahannam. Wa inna ar-rajula la yakdhib, na mũndũ angĩkorwo nĩ araria maheni ndagatiga kwandĩkĩrwo hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, nginya nĩ akandĩkĩrwo mbere ya Ngai mũndũ ũyũ nĩ wa kwaria maheni. Na nĩkĩonaga mũndũ wa maheni ndathiaga haraihu. Ona mũthweri akiuga njĩra ya mũndũ wa maheni ĩkoragwo ĩ nguhĩ, ũkũhenanio hanini andũ othe makũmenye na andũ maugage mũndũ ũrĩa nĩ wa maheni. Na hĩndĩ ĩrĩa waria ma andũ othe mariugaga thiĩ kwĩ ng'ania, ng'ania ũcio nĩ mũndũ wa ma, ũcio ndangĩkũhenia. Wa an Abi Muhammad al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma qala hafadhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da ma yaribuka ila ma yaribuka. Ugatiriri da hotire kuiga ngoro-inĩ yakwa na mũtwe-inĩ wakwa kumana na mũtũmwo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maũndũ ũrĩa augire atĩrĩrĩ, da ma yaribuka ila ma la yaribuka,
na maundu maya nimo makoragwo me maingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, ĩka maũndũ marĩa ũtarĩ na nganja namo, tigana na maũndũ marĩa wĩna nganja namo. Na nĩkĩo ona ta rĩu ona thĩinĩ wa hadithi ya mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma al-umuru mutashabihat. Alhalalu bayyinun, maũndũ marĩa metĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Ngai maũndũ marĩa augĩte nĩ mega, bayyinun, maũndũ macio matihithĩte, maũndũ macio nĩ maronekana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo alhalalu bayyinun, maũndũ macio nĩ mũmoĩ na nĩ merĩtwo, na maũndũ macio me ũtheri-inĩ. Walharamu bayyinun, ona maũndũ marĩa magirie ma haramu onamo marĩ o ũtheri-inĩ. No thĩinĩ wa halali na haramu, thĩinĩ wa maũndũ marĩa metĩkĩrĩtio na marĩa magirĩtio, al-umuru mutashabihat, he maũndũ mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, nĩ metĩkĩrĩku kana ti metĩkĩrĩku, maya nĩ magirie kana ti magirie. Maũndũ macio rĩ, nĩkĩo tũkerwo faman ittaka shubuhati faqad istabra alidin. Mũndũ ũrĩa ũratigana na tũmaũndũ tũu ũtoĩ nĩ twĩtĩkĩrĩku kana ti twĩtĩkĩrĩku, we wagĩrĩirwo nĩ gũtigana natuo. Na hĩndĩ ĩrĩa watigana natuo rĩ, nĩ weyahanĩrĩria na kĩ? Nĩ wetheria, nĩ wahota gwĩtheria. Na nĩkĩo twĩrĩtwo daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, ĩka maũndũ marĩa matarĩ na nganja na ũtigane maũndũ marĩa mena nganja. Fa inna sidika tumanina, agatwĩra ũma nĩ tumanina. Tumanina nĩ kũiganĩra kwa ngoro. Walkadhibu riba, no maheni, na nĩkĩo onaga mũndũ wa maheni aragia agĩbucabucagia agĩkaga tũmaũndũ twĩho, agĩgeragia gũkũiguithia agakuonithia haha, agĩgwĩkagĩra mathabu, agakuonia atĩ haha nĩ hegũka atĩa. Mũndũ ũcio nĩ atũmĩraga tũcira tũngĩ tũtarĩ twega, na nĩkĩo kwĩragwo riba. Riba nĩ kĩndũ gĩtararũgama handũ hamwe, nĩ kĩrathiĩ na gũkũ gĩgĩthiaga na gũkũ. Kana rĩngĩ ũgakora mũndũ ta ũcio ena nganja, na riba nĩ nganja ĩyo, kana ũgakorwo wĩna wasiwasi wa ngoro. No hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ wa ma akwĩraga ma, na agakorwo ngoro ĩyo ĩiganĩire, na agakorwo ena thayũ wa ngoro. An Abi Sufyana Sakhar bin Harb radhiyallahu anhu, na ĩno nĩ hadithi ndaihu thĩinĩ wa qissat Hiraql. قال هرقل فماذا يأمركم يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أبو سفيان قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباءكم ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. حديث دايهو no Herakla oririe mũtũmwo wanyu amwamũrire mwĩkage atĩa. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akiuga qultu yaqulu, atwĩrithia atĩrĩrĩ na agĩtũbundithia ibudullaha wahda, tũhoe Ngai o we wiki, wala tushriku bihi shay'an, na tũtikanyitanĩrie Ngai kana tũhoe Ngai na kĩndũ kĩngĩ o gĩothe, watruku ma yaqulu abaukum, na akiuga tũtige maũndũ marĩa maugaga maithe manyu. Yani haha tũngĩrora
harĩ andũ maithe mao, ta rĩu tũngĩrora Ibrahimu baba wao nĩamwĩraga ũrĩa arĩhoyaga thanamu, no we ndetĩkĩrire. Koguo to ũhoro ũrĩa twerwo nĩ maithe maitũ tũngĩka kana tũngĩrũmĩrĩra, no nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro ũcio ũritũ waguo kana ũhana atĩa. Wayamuruna bisala, na akĩtũruta ũrĩa tũrĩhoyaga, wasidiki, na agĩtũbundithia kwaria ma, wal afaf, na agĩtũbundithia ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai kana kwĩnyihia mbere ya Ngai, wasila, na agĩtũbundithia ũhoro wa sila. Sila nĩ ũhoro wa kũnyitana ariũ na arĩ a nyina, mũgakorwo yani mũkĩnyitithania nyũmba yanyu. Kũnyitithania nyũmba yanyu, mũgakorwo aya matiragayũkania na aya, mũgakorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe. Na maya nĩmo maũndũ marĩa amabundithirie. Na Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam agatwĩra albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in katama wa kadhaba muhikat barakatan bay'ihima. Tugacoka tukerwo atĩrĩrĩ, ona wewe Mũithĩramu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ mũkwendanĩria na mũndũ rĩ, akorwo wĩna nduka kana hihi nĩ indo cia mũgũnda kana hihi o biacara yothe onakorwo nĩ ya kwendia ngari, ũkerwo bil khiyar, ndũkere mũndũ atĩrĩrĩ no mũhaka ũgũre kĩndũ gĩkĩ, ndũkere mũndũ atĩrĩrĩ no mũhaka woe gĩkĩ, ũreke ũrĩa mũkũiguithania, niĩ ndĩrenda kuoya kĩndũ gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo ndaiganĩra. Akorwo nĩ thoko-inĩ ũguo, maembe maya nĩmo ndona me mega, ũgakorwo nĩ waiganĩra ngoro yaku. Ma lam yatafarraqa, ũtanamba yani gũtigana rĩ, ũgakorwo nĩ waiganĩra kĩ? Ngoro yaku. Na angĩkorwo nĩ waiganĩra na mũndũ ũrĩa nĩ aria ma, kĩndũ gĩkĩ kĩhana gĩtariĩ, akuganĩra ũrĩa kĩhana rĩ, ũmenye Ngai nĩ amũrathimĩra indo irĩkũ? Ũcio wagũra, na we wendia mbia icio wendia, Ngai nĩ akũrathimĩra. Na biacara yanyu ĩyo mwahũra rĩ, ona Ngai nĩ amĩrathima. Wa in katama, na angĩkorwo he maũndũ mehithania, mwahithania thĩinĩ wa biacara yanyu, wakadhaba, na mũndũ akaria maheni, mũndũ arakwĩra iria rĩrĩ ndaruta ng'ombe-inĩ ndarehe haha, no rĩngĩ ũgakorwo iria rĩu wĩkĩrĩte maĩ na ũkamũhenia, ũmenye muhikat baraka ihima, ũmenye irathimo nĩ ciehera handũ harĩkũ? Nĩ ciehera handũ hau. Qala ta'ala, Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Qur'an, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Aufu bil ahdi, ahadi nĩ kĩrĩko, ũkerwo ũhingie kĩrĩko. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩkanĩra na mũndũ, hingia kĩrĩko kĩu. Innal ahda kana mas'ula, kĩrĩko kĩu ũmenye mũthenya wa mũico nĩ ũkorio. Na Ngai agatwĩra atĩrĩrĩ, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, inyuĩ mwĩtĩkĩtie nĩkĩ mugaga maũndũ marĩa mũtareka? Na nĩ ũkoraga nginya andũ, ũgakora mũndũ nĩ mũthomu ndini, no nĩ areka ũrĩa ũrĩa gũtagĩrĩire, na maũndũ marĩa arauga rĩ, matiratwarana na maũndũ marĩa areka. Na nĩkĩo Ngai aratũria lima taquluna ma la taf'alun, nĩkĩ kĩratũma maũndũ marĩa mũraiga mage gũtwarana na maũndũ marĩa mũreka. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, na
hadithi iria yamukiritwo ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, mutumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauga atiriri, ayatul munafiq thalath, ati ciĩko cia hinga. Na ũngĩenda kũmenya hinga, mĩmenye na maũndũ maigana? Matatu. Ũngĩenda kũmenya hinga, mĩmenye na maũndũ matatu. Idha haddatha kadhaba, hĩndĩ ĩrĩa hinga ĩraria rĩ, yaragia maheni. Wa idha wa'ada akhlafa, na hĩndĩ ĩrĩa hinga ĩraruta ciĩranĩro rĩ, ndakinyanagĩria, athiaga akagarũrũkĩra kĩ? Gatagatĩ-inĩ. Wa idha tumina khana, na hĩndĩ ĩrĩa etĩkio nĩ gũthũkia thũkagia. Khana, na khana nĩ kuonania nĩ ta ũrĩa wĩragwo tondũ nĩ wetĩkio iria rĩaku nĩ rĩega rĩ, na nĩ rĩrugaga cai mwega rĩ, ũkoya maĩ ũgekĩra. Kana hĩndĩ ĩrĩa wetĩkio na kaũndũ rĩ, ũgathiĩ kaũndũ kau ũgeka atĩa? Ũgagathũkĩria njĩra-inĩ. Kana hĩndĩ ĩrĩa waganwo atĩ nĩ ũthimaga wega cukari rĩ, cukari ũcio ũkawĩka atĩa? Ũkahota yani kwaga gũkinyanĩria kiro. Na Ngai agatwĩra wala takifu ma laisa laka bihi ilmu. No he maũndũ twĩrĩtwo atĩ maũndũ maya nĩ marĩa magĩrĩire, atĩ we no ũkinyĩrwo nĩ hĩndĩ na ũhenanie. Ilam anna al-kadhba wa in kana asluhu muharraman fayajuzu fi ba'd al-ahwal bishuruti. He maũndũ wagĩrĩirwo na korwo kwaria maheni nĩ haramu, no he maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrora. Tondũ innal kalama wasilati lil maqasid, tondũ ciugo rĩ nĩko gacĩra karĩa gagũkinyagĩria maũndũ marĩa kĩ? Maũndũ marĩa wĩrirĩirie nĩ gwĩka, kana maũndũ marĩa wamũrĩte gwĩka. Na nĩkĩo al-ulama nĩ maugĩte lijawazil kadhb, athomi a gĩthĩramu nĩ maugĩte nĩgetha gũkinyanĩria atĩ we nĩwetĩkĩrĩka kwaria maheni rĩ, yahduthu bihadithi Kulthum radhiyallahu anha annaha sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Kulthum nĩ aiguire mũtumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiuga laisa al-kadhab alladhi yuslihu baina an-nas, akiuga ndaragia maheni mũndũ ũrĩa ũhotaga kũnyitithania andũ. Tarĩu mũhano nĩ wathiĩ wakora mũthuri na mũtumia nĩ mahĩtania, na hĩndĩ ĩrĩa mahĩtania ũkarora ũkona ici nĩ ciana, na ciana ici rĩ harĩa cigũthiĩ cigũkorwo ciĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmarĩria. Onakorwo tũmĩario tũrĩa ũkũmarĩria twa gũcokanĩrĩria nĩ gũtũmĩra tũmaheni rĩ, ũkerwo hadha yajuz, na ndũgũkorwo ũkĩaria maheni. No wagĩrĩirwo nĩ kwaria ciugo iria njagĩrĩru na ũkanyitithania andũ erĩ mahĩtanĩtie. Na ona hadithi ĩngĩ yamũkĩrĩtwo nĩ Muslim, qalat Kulthum walam asma'ahu yurakhis fi shay'in mimma yaqulu nas illa fi thalathin. Akiuga he maũndũ matatũ: al-harb, bara, na nĩkĩo twĩragwo al-harb al-khidaa, bara ĩkoragwo ĩ maheni. Wahota kuona andũ mora na kumbe mathiũrũrũka moka na njĩra ĩno ĩngĩ. Wal islahu baina nas, na hĩndĩ ĩrĩa ũranyitithania andũ. Wa hadithu rajul mu'ata, na mũthuri kwarĩria mũtumia wake. No ũkore mũthuri nĩ arahenia mũtumia wake na tũmaheni tũnini, akakĩmwĩra haha rĩ ngwĩkaga ũũ kana ngwĩkaga ũũ. Wa hadithu al-mar'ati zawjaha, ona mũtumia no akorwo akĩarĩria mũthuri wake
amwĩra hau ngũthiĩte kana hau kana kaũndũ kau ndeka nĩ ũndũ mũna na mũna, no ndarenda maũndũ megũka ma kũmatigithũkania kana maũndũ magũka ma kũmahũrithania, na ũngĩona nginya andũ mararũa nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmaiguithania na gũtũmĩra njĩra ĩrĩa ũngĩhota nĩgetha ũmaiguithanie. Na tũngĩrora ũhoro ũyũ nĩ mũraihu na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya we wĩ mũithĩramu ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhenania na ta rĩu andũ marĩaga indo cia ciana cia ndigwa kana cia atumia a ndigwa, kana ũgakora andũ marahenania na maũndũ manene kana biacara kana maũndũ mangĩ o mothe, na nĩ tũrahoya Ngai atũteithie tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa a kwaria ma na kũrũmĩrĩra ma, na nĩ twahoya Ngai tũteithie tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa maiguaga ũhoro mwega na makarũmĩrĩra wega waguo. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.